Karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel ĩno yakwa, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka. Angĩkorwo wĩ mũgeni, kindly make sure nĩ wa subscribe, nĩ wa like, ũcoke ũ turn on notification bell, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe nda post video njerũ ũkamenyithagio wĩ wa mbere. Angĩkorwo ũkoretwo gũkũ na ndũrĩ wa subscribe, kindly ũmũthĩ ũ make sure nĩ wa subscribe, na onawe ũ like na ũ share video ĩno kũrĩ arata aku na ngurubu ciaku. Mũthenya kĩngĩigua ta ũrĩa, na ũrĩa andũ aingĩ mararanagia ta Pastor Ben, mũthuri ũrĩa ugaga nĩwe ũrĩ title nyingĩ mũno cia mawĩra, kuona augaga kuma Monday nginya Friday akoragwo wĩra gwa kameme arĩ ta mũmemerekia, naguo mũthenya wa Saturday akoragwo arĩ MC ona kana comedian magongona-inĩ matiganĩte, naguo mũthenya wa kiumia agatuĩka mũhunjia kũrĩa kanitha-inĩ wa AIPC Gatũndũ, kuona nĩkuo ahunjagia. Na Pastor Ben akĩoneka ta ekuongerera title ĩngĩ thĩinĩ wa marĩtwa make atuĩke mũtangathi, mũ comedian ona kana MC na mũhunjia, na ningĩ ongerere gĩturwa kĩngĩ kĩa politician, kuona mũthenya wa ira kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩmwe ĩrĩa aratuĩkire wa gũcokeria mũrũmĩrĩri muoyo wake thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩ aronekire akiuga ta agakorwo thĩinĩ wa ballot gĩthurano gĩkĩ gĩgũka thĩinĩ wa 2027. Mũthenya kĩngĩigua ta ũrĩa aracokeirie fani ũmwe wake ũrĩa ũramũrĩtie, o ũrĩa ngũgũthomera, akamũria atĩ, "Githĩ ona harĩa nĩ ũngenagia nĩ kũrũmbũiya society 2027 uga nĩkũ, Nyandarua kana Naikuru, na ũkorwo na degree?" Mũthenya kĩngĩigua ta ũrĩa, nake rĩrĩa aronire kĩũria kĩu aramũcokeria aramwĩra, "Kinangop, the discussion is on," akiuga atĩ ahota gũgakorwo gĩthurano-inĩ gĩgũka kĩa 2027 na agakorwo agĩetha MP wa Kinangopu, kũrĩa gwa kahinda gaka araka nyũmba yake kũrĩa augaga nĩkuo akaritaĩra. Nĩ thengiũ nĩ kwĩrorera video ĩno, kindly make sure nĩ wa subscribe.